Uri atirire Wa Edu. We ni uri maitho meri monaga. Dikire niki. Wata ndina maitho. Borie, ni uri wekera macicio maica maku. Ndindekira. Koguo ni kuonania ni urona loud and clear. Ithe urona loud and clear. Yes. Riu ri, mwiritu ucio wa murebi no muonete hana muti. Gikingi. Oguo arugamite oguo. Agithie na agicoka ndungimenya. Muhinju. Ahana muti. Ria kuretiriri. Ni waku kana wa murebi? Mutumia wa murebi no utumwe na wakwa. Andu atene macaguragirwo atumia ni manyina mao na baite mao. Ndungira kimwetheire ucio kwenda ucio munoru. Ti munoru wina sepu. Sepu iriku? Wa Edu. Actions speak louder than word. Igiyo suko yothe njoke nyite nguo teno. Oguo. Angalia. Nikuri ndemo ko. Ya tareke nguo Wa Edu. Nikuri. Nona uranyenirie nyama eno. Tathikiriria. Ugiuka gwako wari muhinju gukira mutumia ucio wa gwitwo murebi. Nini ndirarugira wahana ou. No muthu ndekaga ngiaria. Ndurekaga njarie. Wandekaga muno wanyonia. Niwekaga muno wanye. Umenye nini wira wothe nini. Wa Edu na wathaka nani? Wewe gitio. Na ndirakuhe last warning. Ni ngwambia gutiga kwikira utamutumia. Jikire mifuto. Mifuto itagwo pipe. Kwao. Egwa kwao. Pipe. Geria. Pipe. Ndingimitaranga yothe oguo. Ngethi oguo. Na ngwire ngiti ni weyo. Katikana na niĩ we. Ona ndige turarĩrĩria ki. Ndauo. Ucio mwiri tugitherani. Kisirani ya musisana ndarahika guku. Niĩ ndirenda ahikie nyawira. Nyawira uriku? Urori nyawira uriku? Nyawira uroka gutucerera